Waki wa barabara ĩno ya kilomita 24 iria ĩtuĩkanĩtie matũra ma Gatuanyaga nginyagia Komo mwena wa Thika East kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambĩte kũrũgama. Kũringana na aikari, mwene kandarathi ũrĩa ũrahetwo wĩra nĩ arĩkĩtie kũrũgamia mĩhang'o ya waki ũyũ na akeheria indo ciake, magĩtarĩria no kilomita 10 irĩkĩtie gũthondekwo. Tarĩu na nduthi ciroka igathiĩ ikakwama, we mũkĩhĩngĩcana na nduthi ũkĩehera nĩ thĩna, nĩ tondũ bara nĩ yenjekire na rĩu kũrĩa nduthi ĩrathiĩ kũrĩra nĩkuo we mũikari mũhĩtũki ũrĩ. Rĩu ũgĩthiĩ ũguo nginya ngari onayo ũrahũrwo nĩ maria. Ũrona ũrĩa mũndũ ahana gũkũ bara ĩno, ũrathiĩ wĩnyitĩrĩire na moko nĩgetha weherere ngari na nduthi. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, barabara ĩno nĩ yambĩrĩirie gũthũka, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ wambĩrĩirie kũritũhia mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Moke marehe marigũ tũhande bara ĩno na moke meherie mahiga maya tũikare ũguo. Nĩ tũnogete nĩ bara ĩno, moke matwehererie mahiga kana matwĩre tũrĩgeraga kũ. Thika East tũtirĩ barabara igĩrĩ, kuma Gatuanyaga gũthiĩ Ngũriba gũtirĩ barabara igĩrĩ ya rami, tiga ĩno itũ na ndĩrĩkaga. Gũkĩrĩ ũguo, aikari morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ũrĩa waki wa barabara ĩno ũgũcokereria na ũrĩkĩrĩre gũtarĩ na ihĩngĩca. Ĩtũteithia mũno kũhingũra itũra rĩrĩ ritũ. Rĩu ithuĩ kuma gũkũ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika kana Nairobi, coka kilomita cia coka na gũkũ thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.